Muoyo wa ũteti wa ngabana wa Meru Kawira Mwangaza rĩu ũrĩ mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya kaunti ya Meru. Spika wa mbunge ya Meru Solomon Fudi nĩ amenyithĩtie spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi ciĩgiĩ itua rĩa mbunge ya Meru rĩa kũhagũra ngavana Kawira ũrĩa rĩu ũrĩ na ihinda rĩa thikũ 7 rĩa gwĩtia gĩikaro kĩa mwanya. Thutha wa spika wa Senate gwĩtia gĩikaro, mbunge ĩno ĩgakorwo na itua rĩa gũthuthuria na gũthikĩrĩria marĩa Kawira acukĩirwo gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kana kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria na gũthikĩrĩria cira wa Kawira. Senate ĩgĩkinyanĩria kũmba kamĩtĩ ĩyo ĩgakorwo na ihinda rĩa thikũ 14 cia gũthũrima na gũthikĩrĩria mwena wa mbunge ya kaunti na mwena wa ngavana mbere yayo kwandĩka riboti na kũmĩtemania mbunge-inĩ. If the Senate resorts to adopting a committee, the committee will bring a report, the 11-member committee. This report may find the governor to have violated to be guilty of the charges that we have labeled against her or not. Bunge ya Senate ĩgacoka ikie kura na wona ndereti ya kũhagũra Kawira yanyitwo mbaru nĩ aingĩ a maseneta no kũhagũrwo akahagũrwo. The Senate too can amend a report of the committee if the Senate so wants to amend it. So the magic number at the Senate is a simple majority of the voting senators, which is 34 members. Hĩndĩ ya cikaro cia gũthikĩrĩria cira ũyũ, Gavana Kawira no athure gwĩkinyia we mwene kana arũgamĩrĩrwo nĩ wakiri. Kwa ihinda rĩrĩ, Gavana Kawira gũthiĩ na mbere na gũtungata ta gavana etereire itua rĩa mbunge ya Senate na angĩhonokio nĩ Senate, ndereti ya kũmũhagũra ndĩngĩambĩrĩrio rĩngĩ mĩeri 3 ĩtarĩ mĩthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.